Nitukoretwo na forums no ti forums ya gucemania physically no ni gucemania ng'enda-ini na nitukoragwo nginya na welfare cia kunyitanirira mutuge mubunge na kaundu fulani andu ni manyitanagirira no tutire turaikara thi kwari horo wa kirima tutire turaikara of course na ni handu hagigea na mwanya hagigea na space ni gukoragwo na mushike ugakorwo na maundu maingi muno no turie the most experienced legislators na anene aitu Rigathi Gachagua kwina Kimani wa Icung'wa to ni majority leader kwina Adede Nyoro, all these senior leaders no nginya maikare thi niguo twike atia mathi mamenye uria magucokaniriria ruriri no kwire president rega kuga ndakwenda uhoro wigie ona ko kasisi andu makoretwo ringi makiri nacio andu ma channel maundu mao bunge through majority leader no ni ndigwire handu president arauga uguo ngwiciria ni ngatheti ciandikite ona andu aiguire ngwiciria no muhuhu tondu ramenya ni kuri kindu gitagwo freedom of association eko ti muhuhu acha no president no maundu make yaragia shararuku rego ndaira andu macemania kuoya microphone auge na hiyo mkutano mnafanya mwache no ni njui hena need ya andu gucemania tondu thaici andu a North Eastern ni macemanagia andu a Western Kenya ni macemanagia andu a kuria iria-ini ni macemanagia hangikona thina ati ona andu a kuria Rift Valley ona no macemanagia ndigwicia no gukona thina andu a Mount Kenya gucemania na ni undu wake mathina maria twinamo mathioya no mo mari Kangema no mo mari Mathira no mo mari Uthaya no mo mari constituency ciothe ciake cia Mount Kenya na no twina thaici twina thina wa njohi that is a very big problem in Kenya tondu ni urumwe na Mount Kenya na thaici ungiro twatha uguo tura ni andu ana kuria Western nginya kuria Shumari na kukungi ndukona tani nyuma fail andu ni tondu mwecimiwa mwaka urorete gugithira ni tondu twi gutambira mweri wa gatandatu uguo tuthiete mwaka ugora na wainama na ringi andu no makiuge nywe ni mwathurirwo nigetha mo marugamire na uguo mucemanitie ta tucemanitie ithuothe mwa gucemania ni kuga ni twaga gukorwo twina urumwe ucio tariu ona tukiaga gucemania ri no ona turi guka guku media-ini na turi guthie nginya kuria bunge na senate ona turi guthie public forums-ini ona turi gucemania na president ona turi gucemania na deputy president ni tumwiraga mathina ma kirima tondu nginya tucemanie tondu ungiona mucemanio ugiikarire muno ri you have to express yourself tukauga atiriri ni tunine ro njohi cia ibango ni tunine ro bangi kuria gwitu guku mwena witu wa Mount Kenya githomo ni kirorwo uguo tukwaragia horo wa basari ni turorwo horo wa kindu gitagwo minimum guaranteed returns tondu andu gwitu matiendaga kuheo ciunguyu mendaga kuonio gutaga ciunguyu kwina horo wa mai riu njui kuria ni cihuire riu kuona mbica igithiuruka guku Chania Force hatire mai kuria gwitu mathioya njui ni hu gutire mai ni turorwo maundu ta macio thaici ri tondu Ngai ni agwiteithia mbura ni kura ona ko tutikiwe ni riri mbura yo yaura ri mai macio mothe makaingira rwiri rwa mathioya nganga nginya Indian Ocean thaici tugire gukorwo tukihariria tugika preparation ya ore tuka harvest mai mariku tondu riu kwambia kura wigue ningi riu kwina flood ningi iguo ni ciambia gukua andu koguo riu kwina maundu maingi muno ma kirima na maundu maingi muno ma kirima ni uhoro wa development gwiciria on the political front ni turekire siasa na siasa ciragethira riu twi ya 6 months twina 4.5 years no ihinda riu ria kinya tonere ya gikinya riu hinde yo ri itiro gakambia kona alignments ona no ko my friend haha Jonyoto no ko ni agenda giti kingi no hata kuigua tetie governor no thaici riu araba kuruta wira ku kuria senate kana ona mugwetie governor kana senate kana maundu macio mangi no thaici ru na 4.5 years thaici ni kwamba kuruta wira ni kwamba kuruta wira mwecimu seneta gioka hariwe hena mĩario ĩrĩa gũkorwo ĩgĩthiũrũrũka kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a hena mũcemanio mwĩrĩgĩte na mũcemanio ũcio nĩ gwatuĩkire atongoria kũu nĩ maiguanĩirie ũhoro wĩgiĩ kana nĩ kwaririo ũhoro wĩgiĩ mwecimu Adede Nyoro gũkorwo akĩona ta gwĩka kĩndũ gĩtagwo takeover na
na mĩario nayo no we nĩ wari gogona-inĩ rĩu mũno na kwaca we nĩ wakuotirwo mũno nĩ ngathĩti ya Daily Nation igũrũ rĩgiĩ kuga rĩu Ndĩndĩ Nyoro nĩwe mũndũ ũrĩa a big thing kuma maybe Mount Kenya. Thank you Kĩhumo na kĩũria kĩu nĩ kĩega nĩgetha twĩkĩre maũndũ ũtheri-inĩ. Niĩ nĩ ndaririe ndeto icio tondũ ti kũigĩrĩrwo no tũtiaugire Ndĩndĩ Nyoro nĩwe ũratuĩka mũtongoria wa bũrũri 2027. Niĩ na clip cirĩ ho na nĩ ndaugire ngiuga na nĩ ma na no ngũcokera na rĩu atĩ nĩ ma Kiambu nĩ rutĩte atongoria rĩa bũrũri kuma twaneo wĩyathi. Nyĩrĩ nĩ rutĩte erĩ tondũ harĩ Kĩbakĩ na rĩu Gachagua na ngiuga rĩu andũ a Mũrang'a ona ithuĩ no twende harĩa Rigathi wa Gachagua akarĩkĩrio ũtongoria wake ona ithuĩ no twende gwitũ Mũrang'a nakuo kume mũtongoria wa bũrũri na ngiuga ihinda rĩu rĩakinya mũndũ ũrĩa tũngĩenda gũkananyita guoko nĩ Ndĩndĩ Nyoro. No ndaugaga ũguo ndĩ very conscious atĩ mũtongoria witũ thaa ici na ngĩgweta ũguo nĩ harĩa Rigathi wa Gachagua akarĩkĩria mũtongoria witũ kĩrĩma-inĩ nĩ His Excellency the Deputy President Rigathi wa Gachagua. No ithuĩ andũ a kĩrĩma tũtirĩ andũ a kĩĩgu no mũhaka tũikare twĩbangĩte na tũmenye atĩ kũrĩ ihinda rĩgoka Rigathi wa Gachagua ehere. Tũtikanatuĩke twĩ nduma-inĩ tũkauga Rigathi wa Gachagua ehera Ndĩndĩ agakorwo haha ũrĩa Kĩbakĩ makorirwo marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru atĩ Kĩbakĩ arĩ haha nake Uhuru na haha tondũ rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Kwoguo tũkiuga ng'ombe itũ ĩrĩa ĩrĩ ho rĩu nĩ Rigathi wa Gachagua, gacaũ gaitũ nĩ Ndĩndĩ Nyoro. Na gũtirĩ handũ ndaugire atĩ Ndĩndĩ nĩ areka take over na Ndĩndĩ nĩ mũndũ wĩna mĩaka mĩnini no eterere na mĩaka ĩngĩ 10 kana ona mĩaka 20. Koguo ndiugire atĩ nĩ tũrathiĩ tũcenjanie tuge rĩu ti Rigathi rĩu nĩ Ndĩndĩ. Rigathi acabu ihinda rĩake ũguo nĩguo ndagwetire Ndĩndĩ Nyoro nake tũmũige harĩa ona ithuĩ Mũrang'a na nĩ ithuĩ kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ tũgĩkorwo tondũ Mũgĩkũyũ wothe imirare mũkorwo wa Ganyagathaka thĩinĩ wa wodi ya Gaturi na nĩ kĩharũ kaĩ ona Gĩkũyũ arĩa angĩ onao mangĩkĩenda rĩu twarĩkia na Rigathi wa Gachagua rĩ onayo Mũrang'a rĩ onayo ĩrĩa kũrĩa makiumire rĩ gũkĩgĩe na mũtongoria ũmwe wa bũrũri na ndeto ĩyo nĩguo ndamĩgwetire na nĩ ndeto ĩhiũhĩtie ngwatĩro kana ũteti mũno mheshimiwa na rĩngĩ thĩinĩ wa maybe gĩcigo kĩa Mount Kenya na gwĩciria rĩngĩ nĩ gũthathaũrwo gũtagĩthathaũrirwo wega toguo ũragĩthathaũra nĩ tondũ ũkoretwo nĩ kuoneka ta kwĩna supremacy battle gatagatĩ ka rĩngĩ Rigathi wa Gachagua na mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. No kĩrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ andũ a mohoro na wĩ ũmwe wao Kĩhumo nĩ moĩ gũtenderia ndeto. Gũtirĩ handũ ithuĩ tũtingĩtĩkĩra ta andũ a kĩrĩma niĩ ta niĩ ndĩrĩ ũmwe ndingĩtĩkĩra tũhanio ta Mbaruhia arĩa mathiaga makagayũkanganio magatuĩka harĩa igũrũ gũtirĩ kĩndũ tuona. Kwoguo niĩ hakwa ndingĩtĩkĩra ihinda-inĩ rĩrĩ ta rĩu ndĩ ũmwe wa arĩa andũ a Mũrang'a manete kura ciao nyanjie kuga tũgĩe na faction ya Ndĩndĩ Nyoro na ĩngĩ ya Rigathi wa Gachagua tondũ tũngĩũrĩra hau gatagatĩ Rigathi nĩwe tũnyitĩte ndaika ĩno. Mheshimiwa Mugo ndeto ĩgiĩ maũndũ maya nĩ njũĩ ndũrigĩtwo nĩyo we mũtikĩriganĩtie na wake harũ hau tũtikĩrĩ neighbor hau ona mũtiarĩ tũthondekera bara hau ũguo nĩ njũĩ nĩ mũrarombe mũkĩrĩ hamwe ũrauga nĩ gũthondekwo harĩa mũgeka gũthiĩ kĩrĩa-inĩ. Ndeto icio cia maybe ũhoro wĩgiĩ ũteti wa mũthemba ũyũ andũ nĩ maciĩtigĩrĩte mũno nĩ tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ onaga ta ũrenda kũiya maiya ũrĩa wĩna ũnene wĩndĩ ũyũ waciguire tondũ to mheshimiwa nyũ twaririe rĩ nĩ ũkũagree ona gũkorwo ti ihinda rĩrĩ nĩ tũrĩ na mũtongoria kana kwĩna mũtongoria Mũrang'a wagĩrĩirwo gũkorwo agĩka take over ũrĩa kũrĩ Maina Kĩhumo. Ũndũ wa mbere ithuĩ ta atongoria young maithe ndakinyirie mĩaka 40 ira 19 February we are fairly young. Ithuĩ ta atongoria young tũtiĩtĩkĩtie ũhoro wa kingship atĩ kwĩna mũndũ tũrabatara atĩ tũmũige hau atongorie Gĩkũyũ na ũngĩ atongoria ga Western na ũngĩririkana hĩndĩ ya President William Ruto ekaga campaign nĩ augire ũhoro wa kingship nĩ ũhoro mũthiru nĩ ũhoro mũhetũke nĩ mahinda. Thaici tũraria ũhoro wa ideas
na ungirora hindi ya twekaga campaign ya Kenya Kwanza na Azimio twekaga campaign ya ideas ungiririkana wega twaragia uhoro wa economy twaragia uhoro wa hasura tondu mathina maria hasura wa kuria Mount Kenya enamo no mathina maria hasura wa Mombasa enamo no mathina maria hasura wa kundu gwitagwo atia Western ona kuria Nyanza enamo na ukiririkana akiuga na president agika campaign yo no ni eheririe kindu gitagwo uhoro wa ati hena mundu kingpin wa guku kingpin wa guku ageragia kweheria siasa icio cia kingships ati region fulani no nginya turumirire mundu fulani na uria ngugite mbere ithuĩ ta Mount Kenya thaa ici twĩtĩkĩtie kingship kana maũndũ macio mothe nĩ kingship ya ideas nĩ kingship ya gũthiĩ gwethera Mount Kenya resources nĩ kingship ya kũrũa na resources ya kũrũa na njohi cia ibango na maũndũ macio mangĩ nĩ kingship ya kuhakikisha nĩ twa-achieve minimum guarantee returns na brain ĩrĩa tũgakorwo nayo ya kũrehe maũndũ macio mothe mundu ucio weno ithuĩ niwe tukarumirira so far thaa ici ni uria njui kingship heanagwo ni andu na 2032 tondu 2027 ni tugagicokia William Samoei Ruto hau atiri undu na nganja hau iyo niyo njira iria turorete tondu ithuĩ tukire William Samoei Ruto na nikio ni rathondekire kiama kia UDA ya kunyitithania Kenya ngima uhoro wa 2032 ni uhoro wa Ngai Maina Kihumo hindi iyo ni ndigera kuga ati nĩ Rigathi kana no oda gwakora nĩ Ndĩndĩ kana oda gwakora ningĩ maybe nĩ Mheshimiwa Nyũtũ ogĩte hetũkĩte tondu this leadership nĩ hakoragwo na ũngai oda gũkora Nyũtũ ogĩte atũhetũkĩte ithuothe kũrĩa andũ maugage Nyũtũ no kũrũgamĩrĩra kĩ no kũrũgamĩrĩra kĩrĩma nĩ ũndũ wa ideas iria gũkorwo ũkĩte nacio ta rĩu Mheshimiwa Nyũtũ angĩenda gũthiĩ kũrĩa Senate ahote kũhetũkia bill ĩyo ya one man one vote one shilling tuone nĩwe wamĩrũĩrĩra ndirona thina tutigekona thina kuga niwe kingpin witu tondu arwira resources cia Mount Kenya ki cia Mount Kenya ngima koguo ndu turarora kingship ya ideas ya gututwarana hau mbere no uhoro ucio wa tene tiaga kingship ari Kibaki nga tugithia Matiba nga tugithie maundu macio mothe riu thaa ici Maina Kihumo na president ega campaign macio ni maundu mahitũkire mahinda na 2032 mundu uria gakorwo na ideas ucio niwe ugoka atwaririe ta andu a kirima tumwire rehe plan yaku ya guteithia kirima to okorwo ni Ndĩndĩ wakora plan njega tuhetũke na ki na Ndĩndĩ okorwo ni Rigathi tuhetũke na Rigathi okorwo ni Buda Gakuya ona Gakuya nake no atuike kingpin wa Mount Kenya Thank you ndona Mheshimiwa Kwenya Kenya tuko tukinya yake kare gatare kuraihu no turiro hau Mheshimiwa John Nyũtũ ni ndaigua kiugo kia Mheshimiwa Hutia na iria uhoro bigie kingpin na iga thaa ici maundu macio ta mahĩtũke nĩ mahinda na gweta hĩndĩ ya siasa na gĩkoigaga ciathu wa ndongoria itikinyagira nyeki nĩ kuga tũtikũbatara mũndũ ũngĩtuonia gacĩra thĩinĩ wa Mount Kenya toguo Mheshimiwa Mugo tondũ ndamuthikĩrĩte guo aiga no ndina mũtuĩra no iga ũhoro wĩgiĩ kingship tũtirabatara atĩ ũhoro atĩ twĩna kingpin ũyũ atianga nĩwe nĩ ũkũ agree na mĩario yake Mheshimiwa Mugo ari na kihoto giake gĩa kĩdemokrasia gukorwo ari na mawoni make no ndegane nake hanini tondu no tukionete history ya Kenya uria koretwo igithii ithurano ithatũ inya ihĩtũkĩte na mũndũ wothe wanatuĩka president thĩinĩ wa bũrũri witũ ambaga agacokanĩrĩria block yake ya kũrĩa kwao na ũcio ti ũndũ sometimes it's not even about ideas kana rimwe ona ndiye kana ideas kana niki no ringi mundu ni eguka akorwo akinya hau ni undu wa ideas ciake no umane ati Mheshimiwa Mugo hana ni murata wakwa ni atige gukunga weru na nguo njeru no muhaka wambe ucokaniririe kwanyu ona nigetha ugaikare metha-ini ya kwaria na andu ngika no wihithire no muhaka siasa citu tutiturakinya handu ukabira utuike nduraruta wira kana regions itiraruta wira no muhaka wambe ucokaniririe kwanyu na koguo Mheshimiwa Mugo na kienda gukorwo ari very gentle but unfortunately no muhaka guthii uguo na ni uyo na kura uria cikagio tadu niki gitumaga wakorwo ni kura gwitu kirima-ini
tukanyitana tugaikia kura kiundu gitahana kiria na andu ana kuria iria-ini kuria andu aria athoni aitu aria metagwo Jaruo na magaikio ndungi arenda kuga gwitu tukona kiendia kimwe aria no kiendia kingi matingiona reke twitikire no mwaka mundu ambe acokanirie andu ao nocio niguo hinya uria mundu akoragwo naguo na nikio rora mundu ta Kalonzo Musyoka no aturaga ari relevant politically to ne acoka hata tucokaniria andu ao aikamba agoka nao methe iguru nikio rona mundu ta Raila Odinga ne aturaga mundu ucio no kiendaga ku right off no ne ata gucokania andu ao Jaruo akamarehe metha-ini koguo ndungiuga ati ideas na ne njega nicio itumaga tu identify rege kingpin no kingpin mheshimiwa Mugo kana twende kana twage kwenda siasa iria twina cio tha ici no muhaka irio kau sure aya thank you muno makire niko kunagereria mwaru mheshimiwa tugithii na mbere thank you ni tondu inyu murathii na mbere na gukiaraniria na ithwe hwaini uyu wa umuthi twathii na mbere na kumurika uhoro wigie utati wa kirima uhoro wigie Mount Kenya guku tukiaragia ruthiomi ruru turaria na tukorwo tukiyuria rucio ruto rukihana atia ni ndeto cire ukuruye kiario kuria thiini wa mucemanio wa kire kuria mwena wa Kiaru na iria itakoretwo ringi kio muno no huthu andu makoretwo makigia na ringi mionere tiganite ni tondu wa atongoria mari kuria thiini wa Kiaru gukorwo makioneka ta me gutugiria mundu gwetwo Ndindi Nyoro gukorwo akiyukia ithenya riria kana thutha deputy president akorwo agitirura itina riake kana akorwo akirikiriria ihinda riake uguo niguo mheshimiwa Nyuto akiuga ni tondu ni mwe aria makiri gongona-ini riri na nigetha gukorwo gukiri na utauku makiria no ndio woni waku ni uriku iguru rigie ndeto ino yothe no ukorwo ugitwariria iguru rigie mawoni maku thengio muno makiria mundu gwitwo Dan Ward inyuothe mwe mitambo-ini wa Njau tugithii na mbere na gugicira ni wega muno makiria turanie turorete na kuri tondu otugo tukugite ni thitaritari ndundu ri huragwo na njuguma imwe no kwibanga gwitu kuhana atia twaria thiini wa miario ino itu ndiraigua heshima atu nao makiuga kugina mundu gucokaniriria andu nigetha tumenye kiuria tugukorwo tugithie na mbere ni ithenya riu rironekaniki ni is it a challenge na njui tuguka we mheshimiwa Nyuto ni tondu ni ukugite rutari Njau ni guthira ruthiraga na ndiyo kana ni challenge kuri deputy president akiwe maybe that opportunity nigetha akorwo agicokaniriria andu acio no mbere nene itanacoka kuri we mheshimiwa Mugo ati ni ugukunga weru na ndeto ici cia kingship kana cia kingpin ni ndeto tutangigiciurira niguo mheshimiwa arakiuga iguru rigie kwivangana nigetha tumenye undu uria turenda taru tha ici njuga mukiuga undu wothe turenda tukwenda undu turoretie mwena muna kana deputy president athikiririe ndeto icio no ni kuri mundu mukinyagira na kaheka undu taratwira undu wa mbere Maina Kihumo tutingitura twikaga siasa ore ciakagwo 1963 na 1978 ati kingship wa ruriri na maundu macio mangi na njuge tariu ungirora 2022 itura kana gicigo kia Mount Kenya gia kirima ni twatuite na matua tugathura William Samoei Ruto riweri wa onako William Ruto ndatuheire gite kia deputy president bado ni tungia muthurire tondu ni erirwo ni William ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na niwe wokire na idea ria njega compared to Raila Odinga wa Azimio no ngirora nyamu ino yetagwo the plan the economic plan ino ya mahasura na maundu macio mangi na hindi ya Ruto aragio horo wa hasuras ndaragio horo wa hasuras cia Gikuyu kana cia Kalenjin kana aragio horo wa hasuras cia Kenya na hindi ugire hasura versus dynasty kiu nikio giatumire ahote giti na William Samoei Ruto ni athurirwo na kura nyingi nginya gukira kwa Rift Valley kure kuma Mount Kenya niki no riu no tugire atiriri niwe wakire kingpin wake wa Mount Kenya no ndathurirwo ni kura icio cia Mount Kenya ni tondu ni tuheire gite gia deputy president asha aheirwo ni undu wa manifesto ria ari nayo the plan na ni yokiragia mahasura maingi oguo njugire hasura wa Mount Kenya na wa Rift Valley na wa Western na kuria kungi
mathina maria a Kenya maragerera uhoro wa thitima kwambata uhoro wa mai kwambata uhoro wa rent kwambata maguta kwambata macio mathina ni mamwe na ithu ni tweranire ta thirikari ya Kenya Kwanza kana ya UDA before the 5 years nitugukorwo turorete maundu mariku nitugukorwo tuhakikishite ati bururi uyu witu wa Kenya tutirihoyaga relief food tugukoria irio cigane guku na tuhote ginya ku export koguo ni ngiurio no ginya we have to change our way of thinking tutigithira mbere gwiciga 1963 1978 agakipini agake maundu macio na 2027 ona kura kure gwitu Mount Kenya cigaikio na maundu maria Kenya Kwanza thirikari yereire aikari a Mount Kenya na maroroka ne mahingite ini Thengio muno makiria tugithie na mbere na gugicira kwaraniria ni kwendana na gugitamana meri tugwitamana ruhiu thengio nitwa kijoino ni muheshimiwa James Gakuya na die ndona acereirwo uguo no wega ni agutwira hari akihata karibu sana asante mali ndakio twina ndereti haha igie no ni joino wakorera tugithi na mbere na ndereti igie uhoro bigie ndeto cire gukorwo ikiumuka kwa ikiuma kuria muno twari horo igie urumwe wa Mount Kenya na ni twanete kanya ga gucokanira ta aikari a kirima na hena mĩario ĩrĩ gukorwo kĩario thĩinĩ wa mũcemanio warĩ kũrĩa mwena wa Kĩharo nĩ gwitũ na atongoria marĩ kũu makĩiguanĩra atĩ hena kamwana gekuoneka gokĩte na mayo maingĩ mũno makĩria Mheshimiwa Ndindi Nyoro na nĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩiyũkia ithenya rĩu na gũkorwo hana tarĩ mwarĩrĩria kana mũndũ ũrĩa gũtake over thĩinĩ wa ũtongoria mwena wa Kĩrĩma nĩ ndeto ithiĩte na mbere na kũhiũhia ngwatĩro na mwena waku ndio ũrũgamĩire. Thank you Bwana Maina, pole sana nĩngũha roreri ni undu wa gwicererwo muthenya wa muritu muno no ndi chairman wa nyamogo to trade industry and cooperatives na submission cia report cia supplementary budget kuhingagwo muthi na nguhetwo haria tiro odagicerithirio to iyo ire maitu ono to aicererwo na riu ndingiamba gutiga hau nyambe njuke no ne ndeka gari kuraga igire na ona goda cerwo no gatina ndikumaga ndahoya thi njo kwimwiroreri ngiuka ndereti ni reke njuge maundu macio ni maundu mega na riria andu maracenjania miario njuge uria tumite ni tu uria tukite na haria tukinyite na tu haria tukinyite mbere nyambe njuge ati ukorwo na mutongoria umwe wa kumuonia njira ti mahitia kwa na njaga wa korumia tugagiuka uguo thutha ucio kama kiga tukana uguo tukiamba tukiaga strength ni undu wanja tukano yo tugagiuka uguo kinya haria tukinyite umuthi na no yoga gwitikanaria ati itaritari ndu tugumemwe kwa uguo muno hega mileage na juge jokeria tondu tiga ni kwirutira kwao gutigire thirikari etagwo UDA na aria the thirikari ni metikitie ati ni kirima kia manyitire mbaru gituma maringe karuwe kau kari karuwe gacoke no kirima uria wari former president makirora makiona kiria Uhuru arendia na okiria mangenda kugura itiratwarana na nikiora na niguga mubunge wa kuria Mathioya ati andu ungirora kinya statistics no ria data ciahanaga Ruto ari oite pa kinya kugia na running mate no ngigira running mate no atwikire wa gukindira ni tondu ona agutuika ni mamuyukitie no magia kiroraga na ona uritu ona to ikunengera hi nigatu ona ithu twagitigirwo koguo no njugi ati andu akirima ni mayukitie William Ruto na nikio ati ona matindikiririo maretha makiwengi ni maregire kuria hari uri ni hau na tondu trade down the running image kindu twandikanire memorandum ira ciandikanagirwo cioteti agituririkana wega akirora andu wega wa kurutithania wira nake na ni mundu wa kuhingia tuge ciake ni turacio ke ndari na uge
nä anyitĩte handå harĩa hetagwo harĩa ngwatĩro-inĩ na gwĩtũma mwaki kũhora ndũngĩhinga andũ kanua tondũ tũtirĩ watho ugĩte atĩ andũ mahinge ciaca matiga andũ katiba yugĩte ati irũgamĩre haha tikana cia kinya na nakĩo tũtiratire tũkiuga rũgano mathiĩ mĩcemanio yao as much as matirathũkia indo cia andũ gũtirĩ mũndũ kũmagiria ngiona mwanake ũgwĩtwo Ndĩndĩ ena tio ndũ yaani tukoiga ati ũyũ nĩwe nani na nĩgetha tũgĩcokereria no tũgũkorwo tũgĩkĩũrania ciũria ingĩ igĩrĩ ithatũ no tũguo twakiuga na no wega tũkĩ Simba Mugo nĩ kuga William Ruto nĩwe gũtionekire ũngĩ aya reke tũthikĩrĩrie kũrania ũcio kema Kameme TV.